Ukitaka unaona Kamau? Ukitaka kufunga maombi kuna vile ulikuwa unafanya hivi. Unafanya hivyo. Na ukitaka kuangusha gari kuna vile ulikuwa unafanya hivi. Unafanya hivyo hizo tatu. Unaangalia na macho ama unafanya hivyo? Nafanya hivi kuliko niangalie na macho. Gari inaanguka. Kuna saini nyingine ulikuwa umepewa? Ya kumwaga damu kuna saini nilikuwa nimepewa. Kama gani? Nikikufanyia hivi. Tuonyeshe tu. Hiyo ni ya kumwaga damu. Jesu muthaka. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaraita muthenya umuthi ni mwako wakwa ni thina mbokoro kigacira thiini maundu maria mothe kuretwo gikana kuria guothe uthiite maundu maku ni makinyanirite na Ngai no rathi na mbokoro ikwambaria kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi nije tongu wa Karanja MC Mubui wa Mbale ya Marigo uranyamukira imwe kwa imwe kumagia account ya Murang'a uko gwitagwo Golden Palm na ngwira iko nwenda handu ngihuruka na family yaku na arata aku iciri horo ige Golden Palm kwina kundu ngioka ni tondu kundu guthondeketwo ni tondu wa magongona ni kundu guthondeketwo ni tondu wa mawira maria mothe ungenda magwikenera kwina kundu ciana cingithakira kwina kundu kungikomwo kwina irio cia kiriu no urehe hiki waku no urehe thoni guku ungienda handu kuhuruka especially wi mwena wa Keno Town na Murang'a oka ucerere kundu gwitagwo Golden Palm nigetha wone mawega mao na ni ngwira kama hurira thimu ciao ira cirahetuka thiini wa screen yaku nigetha maundu maku makorwo mega tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na rimwe ni tukurehagira maundu maria andu makorwo makigira muhuro-ini uyu wa riwa kamathikiri no kamaigua no kahota kuigua uria maundu makihana nigetha ukahota kurugama thiini wa maundu maria mothe urakorwo gika no ni wega ngurikania ati Prometo Limited meho nigetha gutigira wina kioneki na ni wathie kundu kumwe kunene ngwiraga atiriri we uraikara nyumba ya gukombora na wina kia ni kwenda urenda tondu Prometo mekuhe mbeca cia gwaka uthie gwaku umarehage oro kahora hatiri bata wa kuriha rent hindi ingi tondu ekorwo wina kia urathie ukonia Prometo kia nikio giki wamunie kia nikio giki ukamahe ukawenda gwaka nyumba mbeca cigana mweka na kindu gitagwo BQ mweka na kindu gitagwo BQ nyumba yaku ikosti mbeca cigana ona magagufund 70% nawe icingi 30% urihage oro kahora niki kiratuma wikare nyumba-ini ya gukombora turakwira atiriri ihinda-ini riri ya mweri uyu wena Prometo ni marakwe kindu gitagwo discount ni kwene atiri wahingura account ita construction account iria ni account iri uparitaga ni tondu wa miako yaku ni mekuhe ciringi 100,000 tengera nigetha efa ino utengeranie nayo tondu ekoro nyumba iri urenda ni ya milioni 3 Prometo makuhe na 2.9 tengera kuri yo no mahurire thimu kwetu kira 0729 506 nigetha ukorwo kigia na ungi ucio ndugetikire hindi ingi gukorwo gikara nyumba ya gukomborithia na wega hingo ciothe guthikiriria maundu maria tuigua muhuro uyu wa riwa imwe cigwikaga tari ngano no muthu tunagono tukuharirie nigetha ukorwo kiruthiki na njira ndikiru na mbere ya ngunyitite ugeni nigetha ngurikanie Train Africa meha nigetha gutigira ni makwenderia broti ngothi Train Africa marakwenderia broti kundu gwitagwo Matu kundu gwitagwo Kanyonyo mita 300 kuma barabara-ini broti ni cia muigana wa 50 by 100 broti ici cina kundu kwina mai kwina thitima na kwina barabara rami haria koguo ni broti njega na o thutha broti igire hena barabara o broti igire hena barabara ni broti icon kwenda gwakana no urime urenderio na mbeca njega muno ciringi 199 ikorwo kuriha cash wariha na meri 3 ukariha 230 wariha na meri 6 ukariha 250 na mbeca icio ciothe ukariha gwa Train Africa nigetha makunengere mugunda ucio kuwe iko nenda ku-invest na Train Africa nigetha future yaku ikorwo njega thie gwa Train Africa nigetha magutungate na njira iyo mahurire thimu icio cirahituka thiini wa screen yaku nigetha ukorwo ukiigua maundu maria makuhaririirie na ukorwo ki-invest ku tondu kundu kwega anyite magana witu ara tukuharirie muthenya umuthi witikire guthikiriria na tugithi na mbere na tafari niwe go like video no ko like video gwikaga ate tari ura like video tumaga andu ingi no mone tafari no nirathie na mbere koguo take this opportunity like the video subscribe comment ni tutwane hamwe wega karibu sana thiini wa tafarira thank you so much tugakunyita ugeni thiini wa tafari itu ya muthenya umuthi Pastor Salome ni aturirie ni agoka nigetha tuhe uhoro na ni oka Pastor Salome ndambe tugeithie ndageithania muno Mr. Ngugi ndakena ni gukorwo nawe ukiria na thayo na ni ndina thayo wa mwathani ngwiciria twari haha anga muthenya utoyu ihinda riu ria wiki wege itigo na Ngai witu ni atwikite wega na agatuiga na thayo na ndageithia mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MC TV na ndagikena ni tondu wa gucoka rita ringi
nigetha twaranirie na tuhiganie maitho ndi kunorana tukoretwo tukinorana kiroho tondu andu ni mohigire maundu-ini ma mwiri tukihiga muno maundu-ini ma kumenya mathomo-ini no he maundu mangi metagwo ma roho thingi haha tugaga Ngai witu ari thi ya gatatu koguo ni kuri thi no turi na ni kuri thi ya riera-ini kuna ulimwengu wa kiroho niguo witagwo thi ya kiroho na iyo ri niyo shaitani kana mucukani kana Lucifer ri aheirwo iyo ni waheirwo ni wathamakaga riu thiri ari gukoragwo ni kuguca ni kutunyana tucamanagia kuria andu a roho wa Ngai na andu a roho wa ngoma koguo mbara ikoragwo iriire ku guku thino ri so niyo tuka kwaria horo wayo thino andu matataukagwo horo wayo iria mandiko muga thini wa Efeso 6 ati mbara iria ithuĩ turwaga ri ti cia mwĩrĩ na thakame ni korwa na mahinya iria ithamakaga thiini wa thĩ ĩyo so tuka kwaria horo wa thĩ ĩyo andu matari metikio horo wayo kana matari mamenya horo wayo no ngwiciria twathi na mbere na kwaria mũthĩ ri andu aria matoi na matetikitie ri ni mekumenya horo wa thĩ ĩyo mamenye kumithi na mamenye uria thiagwo karibu sana no murahunjia horo uria mwega no turahunjia horo uria mwega ona kwarituha Ngai ari ona hinya andu matithitwo mahuruke metitwo nigetha mahote kugia na hinya wa kuhota guthie na mbere niguo riu ha twina mugeni na muthi uyu nike tumubatithie ritwa tukumwita Jacqueline ritwa Jacqueline tirio riake ni muiritu munini na miaka igana wina miaka igana 12 ena miaka 12 na ni tondu wa itumi ciake we mwene na ni tondu wa miaka yake tukumuiga uguo nigetha tuhe rugano rwake na ni tugukena muno ni tondu wa kugia na evidence ni watwiri ni tukwenda twarie maundu ma na njira njega na ndikaru riu ri kwa njira nguhiri mundu gwitwo Jacqueline ni maundu mariko akoretwo akigera in brief muiritu uyu gwitwo Jacqueline ri we ni Jacqueline ujue ni Jacqueline miaka yake ri kimeiki no maundu maria magereire Jacqueline ri agikinya hau miaka-ini 12 ri ngwiciria maundu maria agereire ri we nduri wa magerera Jacqueline ri ni ndethirwo ni aciari ake last year 2021 ndio no werire aciari ake horo wakwa na hindi ona ndiari na kanitha ndari kundu gwitagwo Kiri Works mathina maria Jacqueline ageragira ri muthuri wa itha wao ri muthuri wa mamu wao ri ngwiciria murata wake agikorwo ni anjui na ndire ndamenya no muthi uyu no kana hii ni murata wake kana ni ngumo yakwa akiguite kana iguite atia agikimura kurigana na mathina maria Jacqueline aragerera ri ni kuri pastor oye ungikimuteithia na reke ngwire uthamaki wa igwa twaragio horo waguo ri ti akigu na andu aria metikitie gutire shaitani ni akigu muno no the magathi gwake ni aratawe atira the metikitie gutire shaitani ni aratake ni akigu na magathi gwake magatira nake acio tondu ucio niguo gwati uria munene muno riu ri ithe akihurira thimu akijira ni njitagwo ng'ania ndi kairitu gakwa getagwo Jacqueline ritwa riria twagikahe na Jacqueline gukoretwo kuhana agikihe rugano akijira Jacqueline ambiriirie kugwaga na riria ambiriirie kugwaga ithu tugiciria no murimo Jacqueline agakoma akoma tuko twageria uria mundu agithia kurora ciana ri ndigirikana hu nyina anjirire atia Jacqueline agutwira ithe anjirire atia Jacqueline agutwira nigetha aciari ake makinye kugundua he undu utari wa kawaida thia na mbere ati meguthie makore magathi magakora Jacqueline toro no magaria gwita Jacqueline kana atari ndaraigua it's ni akuire no ihinde gucoke yukirie magithie na mbere uguo Jacqueline akiingatwo cukuru ciothe ukirete uruko mafuku shule ngapi Jacqueline zilikuwa mbili riu atwaro cukuru ri gukagia na kiundu Jacqueline athi akinya murango-ini ri ciana ciothe ikagwa Jacqueline ingira ciana cikagwa Jacqueline ingira ri ciana ikagwa riu ugithukia muno agikinya handu Jacqueline ingira ri mwarimu akagwa ciana ikagwa na mwarimu akagwa Jacqueline akaingatwo cukuru akirutwo cukuru ya mbere agitwara cukuru ya keri the same case igicokera Jacqueline akaingatwo cukuru maikara magianite na Jacqueline kwa ihinda ria mwaka mugima riu hindi ire ithe arirwo horo wakwa ri akihurira thimu ngimwira ndehere hindi yo ndakoragwo Kiri Works kiharo ndiakoretwo na kigongona
ngimwira ndehere Jacqueline kiharo urie mathiere nyina mugiria kumbe aria by the way mahuthagira mundu uria we weak wakorwo we weak hindi gutire mundu matangihuthira na no tukorwo tuikarite nawe kana mwina mutumia waku kehuthira mutumia waku nyumba Ngugi muikarite the nyumba kana mwana ni mende gukorwo ni maumanite nawe thutha mende guthukia kihiko kana mutikaho yani gufurugira thayo hani mahuthagira o mundu o wothe no mahuthire uria available no mahuthire mwana no mahuthire mutumia kana mahuthire muthuri uria available wanyita kumire o kiundu na nie kumana nda kwanza ndamenyire uguo ngenaga muno kumire o kiundu muhitanie gutari thayo mutingihoya so ni mendete muno gufuruga mahoya to matiendete mahoya hindi ria are ithe ahurire thimu akijira nie kundehera ri nyina ati akigiria makiambiriria ngucanio nyina akigiria na nyina ndoe gitumi kira giratumagiria twa ithe ahurire thimu undu ucio waikarira like 3 months muthenya omwe ri kanitha o hindi-ini riu uguo ri Ngai ndagiteithia kanitha wagiakwo kanitha witu wakirwo na mweri umwe tukiingira twaingira kanitha ri nyina ri agicamania na mundu urathii utungata tukorwo utungata wa unabii on Tuesday agicamania na murata uyu urathii utungata akimena ndathii utungata handu ha pastor ngi ndiraigua horo wake na haha roiroi ni tuthie moka ni riria mutumia uyu mokire kanitha ri ni nie ndamutungatire ngimutungata horo wa mwana wake ngimwira mwathani arakindeithia hena kana gaku gakoretwo gakigwa na keigiraniti na maundu matari mega akinjira nigukarehe ona baba wao he pastor monanie na baba wao no tondu ni ndagire guya tondu tuthirurukitie mwana uyu kwahunjia muno urona kaigana kahuraga ahunjia bara nginya arume akaiga thi uyu uguo urona kaigana akinjira ni anogete tondu akoretwo agithie riu ni mathirukite muno ni uteithio arethera mwana we akagia hinya akahura pastor barega githirai so ndakihurwo ri itingiki ati ni ngeni ni horo ucio ngiumiria ni ndiranogete no ni ngwika atia ni tukumurehe o hindi iyo tukiarangia ngimuri maikaraga ku akinjira kuria maikara mona Nairobi akinjira kuria maikaraga twaria ri ngiiguithika thiini wakwa ngiteithio ni mwana uria ndahuragirwo thimu ni baba wao ngiriho ndamuririe ati tanjira muikaraga ku akinjira tuikaraga kuna ngimuria muthuri waku ri akuaga na Uber nginjira hakiuria gega tutamuriri nigetha amenye ni uria ndahuragirwo thimu ni muthuri ngimuria atiriri ni muhunjia ucio wagiririe muthuri waku etware mwana ni nie nyina akimaka muno ni nie akinjira tugikiaria ngimwira amenye ni nie so ainuka ri agithia kira pastor muthuri wake pastor uria wiragwo horo wake nyuma gwake umuthi na nionirie horo wa mwana witu na ukihana na tutware mwana arahiro muthenya wa Sunday kana Tuesday letwa Tuesday riu ri Jacqueline witu ri akirehwo muthenya wa Tuesday tondu ndakimiarire Sunday ri ndingihota guikara ndi nake kwaraniri nake muno Tuesday ni ngihota guikara thi tondu ndingigeka deliverance ndingika Jacqueline deliverance itambite kumenya rugano nigetha wike deliverance ongiyo wikore menya atiriri niki turohora tuka deliverance ke mwana uyu hindi ri arehirwo Jacqueline arehwo ni nyina Jacqueline okire agikorwo ni anjui na tutiri twacamania akinjira mena mbica yakwa tumuulize Jacqueline tumuulie tondu haha Jacqueline wakati ulienda deliverance ulikuwa umeona huyu mchungaji wapi? Walikuwa na picture yake wapi? Ama tuanze Jacqueline, tuambie hii shida ya kuwa ukianguka ilitoka wapi? Ilitoka kwa ile shule, nilikuwa shule ya kwanza nikatransferiwa nikaenda hiyo shule. Ni sawa tu, itaje, endelea tu. Nikipelekwa hiyo shule siku ya kwanza nikaenda, tukwa tunajuana na watu, nikapata marafiki wachache. Kupata marafiki tukaanza kucheza na wao. Msichana mmoja akaniambia nishikie hizi kalamu, acha niende msalani. Walikuwa wawili, sijui walikuwa wamefuatana waende msalani. Wakitoka msalani
nikikuja kuchukua hiyo pen nilikuwa naanza kusikia kizunguzungu, najiuliza ni nini mbaya. Haya ndo mimi nikakuja nikaambia mamangu hiyo maneno. Sasa mamangu akaniambia ukienda shule huko naomba. So nikienda hiyo siku tu pekee ndo tulianza kusikia maneno ati hao watoto wametoroka shuleni. Sasa mimi nikachukua hiyo pen, nikamwekea, nikaleta nyumbani, nikaonyesha mzazi wangu. After kumonyesha hiyo siku nyingine kwenda shuleni, kuingia hivi kwa gate, kwa mlango, nimeingia vizuri getini. Kwenda kwa class direct. Tengeneza. Kwenda kwa class direct. Ndo watoto wakaanza kuanguka. Sasa nilikuwa najiuliza ni nini nafanyika. Ndo sasa hao wengine walikuwa wanaanguka lakini wewe huanguki? Mimi nilikuwa inafika mahali nikilala ikifika masaa saa 9 saa 10 usiku sikuangi na kuanga akili yangu ikuangi na kuanga imepelekwa mahali, so naacha mwili hapo. Unaenda wapi? Naenda kwa sema kuzimu. Kuzimu. Kuzimu ni wapi? Na uko chini ama ni wapi? Ni uko chini. So ukienda huko wanakupea kazi. Kama mimi nilikuwa nimepewa kazi ya kuangusha magari na kukamata watu kanisani ama kuangusha magari. Kama ukienda huko, wakati ulienda huko uliona nani huko? Ulienda kuzimu, wakati ulienda huko mara yako ya kwanza uliona nini? Nikienda kuzimu mara yangu ya kwanza niliona mfalme amekaa hapo, amevaa crown. So kuna watu wengi wamejoin huko. So wakikukamata wanachukua roho yako wanaifungia mahali. Wakifungia mahali, so itakuwa vingumu utoke. Vile anataka ufanye hivyo ndio utafanya. Sasa ulipoenda huko ulisalimiwa ukaambiwa karibu sana, hii ndio kazi tutakupea? Mimi nikiingia huko nilijipata huko sijui ni nini nafanyika. So tunaona nimekamatwa, mawazo sijielewi. Haya, nikaanza kupewa hizi madamu, napewa, unaona wanakuwa arrangement vile kazi yako utakuwa ukifanya. Kazi yako wewe uliambiwa ni gani? Mimi kazi yangu nilikuwa nimeambiwa ni ya kuangusha magari. Kuangusha magari, kuua, kukamata watu kanisani na kumwaga damu. Kumwaga damu. Yeah. Sasa hiyo kwanza tuanze kwa kuangusha magari. Ndutana muria muria mukinya hau nyongia muria atiri. Murie. Aikirire atiri. Murie. By the way hata mimi sijaimuuliza. Muulize. Nataka utuambie aje Maureen, juu nimeona pia mimi sijaikuuliza hivyo. Siku ya kwanza nimekumbuka nilikuuliza uligiaje, ukaniambia ulipewa pen, si ndio? Na kale kasichana. Mara ya kwanza ndio ujue umeigishwa. Sasa ujue mimi si yule Jacqueline, nilikwambia ninasahau na hiyo jina juu sasa hatukuiti ile yako. So nikikuita Jacqueline ama Maureen wewe unaitika tu, si ndio? Jacqueline, hiyo siku ya kwanza ndio ujue umepelekwa kuzimu. Ilienda aje? Ulipata umelala ukabebwa, ulikujiwa na mtu ama ilikuwa aje? Nilipatwa nimebebwa, nikajipata kuzimu. Umelala? Nikiwa nimelala. Sasa kuna vile wanakufanyia ili uamke waanze kukupea biashara. Na ukikosa kufanya hivyo kuna mali wanakufungia. Kazi hivyo wanakutoa sacrifice ama wanakuambia wanaweza toa mzazi wako ama mwenye mmekaribiana naye ama sister au. So itabidi ukubali juu huwezi taka waue watu wenu. So saa ukienda huko ndio uliambiwa usipofanya hiyo kazi wamekupea wataua nani? Walikwambia wataua nani? Waliniambia wanazaua babangu juu babangu amekaa kipata accident. Okay, riu ri Jacqueline witu ni igira thiini wa kiundu kiu. Ni igira. Riu muthenya uria moka ri na Natalia twirire haha ri oka ri akorire ni ajui.
tukimuria Mara tumenya atiriri mutungatiri twambe tumenye wira uria heirwo na uria kuruta riu niguo ndirenda haha nigetha tuke tukinya hau ri nioka ni anjira ni anjui ngimuria unjui atia akinjira ni aranetwo mbica yake na makamwira ni yakwa na makamwira ni ararehwo kanitha gwakwa so ulikuwa umeambiwa ukifika kwa church ndio nikugundue ulikuwa umeambiwa ati by the way wakati ulionyeshwa picha wakati nilionyeshwa picture yako so picture yako walinionyesha vile ulikuwa umevaa na inakwanga kwa mila wanakwanga na mila wanakuonanga ulionyeshwa kwa mila walinionyesha kwa mila ili wanionyeshe nikaambiwa unaletwa kwako nilipewa kazi nikuja kanisani nikamate watu mawazo juu hawatani gundua ukabu ukikuja kwa kanisa yetu sasa ukamate mawazo pia mimi nikamaza mawazo ndio nikujue nisiuliza zile maswali sawa so hende rio kire ri no already ni joy kogo gakireho ni joy to ni twaritie na aciari riu undu wa mbere ri no nginya ingiambire gukoria ciuria ona ko ndingia gikoririo turakoria ha tondu hindi ria tigwika honji ni kwa ndenda ukahoera no ni gatwikire violent riu uria kamenyerete tondu gathia riu gakinyo deliverance gakinyo he muhunjia ri gagekirwo hinya ucio mekagirwo egekirwo ri gakeibia akahana ta kindu kina hinya muno ni tari no na kifufu ikiage urume kana ngui yage urume niguo anjikiire turwe koguo yari bara ngigeka deliverance rita ria mbere pio na gatwikire very violent tukirwa tukika deliverance ya bara nene muno rita ria mbere nginya riu haria hakinyire ugikorwo ri hinya wa Ngai hatikorwo ha huthu by the way deliverance ndungimegerera ati iguru uguo ndu ni mayenagio ni meko deliverance no ndungimegerera iguru uguo tareke tumurie atiriri hiyo kazi umefanya ulipewa ya kwanza ni ya kuua watu si ndio na kuangusha magari ushaiua mtu hata mmoja ama ushaiangusha gari tuanze na magari ndio nishai wapi hai unajua naangukanga kila time unaona hadi unaweza nipata tuko pamoja niko lakini uko mbali niko mbali akili yangu iko huku si akili roho yangu iko imepelekwa kwingine so najipatanga niko mali nimesimama hivi gari ndio hiyo nasikia nimeanguka ikipita unafanya kuna kitu unafanya ndio ianguke mimi sifanyangi kitu so unaona nilikuwa nimepewa powers kwa macho so nikiangalia gari inapata accident so hivyo ndio kulikuwa usaiona gari zikianguka unaangalia gari zinaanguka kama ngapi hivi nimeangusha mingi sana kumbuka kama moja uliona ikianguka moja ilianguka ilikuwa tukiwa tunaenda Ocha Meru so kwa barabara kukapatikana accident so mama jui ni mimi nafanya hivyo juu tumekana yeye so ajielewi mimi niko kwa dirisha juu sana mimi nimekaa kwa dirisha hiyo time nikiwa na hiyo powers nilikuwa nakatalia kwa dirisha nikiangalia gari hivi nikiangalia hivyo gari inaanguka yenyewe na ikianguka sasa wewe kazi yako inamalizika hapo ikianguka mimi naacha naenda shughuli zangu zingine ama narudi huko nasema nimemaliza kazi kuna kitu utapewa ukimaliza kazi wakupeange kitu lakini wanakuambianga wanakupea gari inakaa ya magolden hivi na hapo juu inakwanga imekwa kimaua na wewe unafurahia kuona hiyo kigari si ndio ndio juu hiyo time sijielewangi juu skwangi aya umesema unapeonga kazi nyingine ya kuua watu shaiua mtu wewe mimi sijawahi lakini usidanganye tunasema sio wewe hiyo spirit huwa inaua watu ndio tumika kuua mtu spirit yangu inachukuliangwa hizi accident mnasikia watu wanauliwa hivyo spirit yangu enyewe inachukuliwa inarushwa kwa mtu mwingine so mnakosana bure unajipata umeua mtu na nikimaliza kazi narudi na igwa kugu no anyigire taru nie ngorage
So niguo ndanyita ndiona ndamaka uguo ni njuragano cia mĩciĩ koguo mũndũ ũcio rĩ nĩkĩo igua mũndũ nĩ oraga mũndũ acoke yuraga tondũ rĩu rĩ akũingĩra rĩ woraga mutumia waku rĩ acoka uma rĩ ndũkũmaka ugacoka ugatigwo wĩiki hau ugatigwo wĩika so kũmaka no wĩuragire ũkarigwo kana ni ndeka ũguo nikĩo ona ndamaka ũguo ndona ndioĩ ũguo. Sasa nikuulize Jacqueline, kazi ya kwanza ni ya kuangusha magari. Ndio. Umeangusha kama magari gapi? Nasema mingi. Mingi sana. Umeua watu kama wangapi? Watu nimeua wengi nikiangusha magari, nasikia watu wamepoteza maisha hivyo. Na wale anakuuliza kama vile uliambia mamako ni mimi niliua shosho mwenye alikuwa ananipea mayai. Ndio. Ilifanyika aje? Mama ya mamako, si ndio? Ndio. Kulifanyika aje? Haya, hiyo time nikiwa kwa uzao ya mamangu nilikuwa nimekamatwa. So mama kwa na realize. Ndo mimi wakati nilizaliwa kuna kipawa nilikuwa nayo, so the more niliendelea kugrow ndo nikapewa hiyo kazi, nikaua kazini yangu, vile spirit yangu iliniingia, vile spirit yangu ilichukuliwa ikarushwa kwa mtu mwingine, pesa ikatupwa, ndo kazini yangu akakuja akachukuliwa akarepiwa paka akakufa. Ndo hivyo shushu yangu akakufa hivyo juu ya maugonjwa. Na wewe ndio ulikuwa unatuma ugonjwa? Ndio. Na by the way anachuki, unaona vyenye anaondokea, si mimi tulisubuania hiyo jambo sana, atakaki kusikia sasa after the atakaki kusikia ni yeye, anataka sio yeye, tuongee si yeye, ni spirit yake pale. Sasa anaondokea kabisa si yeye. Sasa Maureen nilikwambia hata tukiongea hivyo atusemi ni wewe Jacqueline, atusemi ni wewe. Nilikwambia ninashinda nikisahau na jina Jacqueline na kuita Maureen, bora tusitaje jina ile yako lili, si ndio? Sasa Jacqueline hatusemi ni wewe. Unaelewa? Tunajua ni kile spirit ambacho kilikuwa kwa ndani. Tunakuita Jacqueline ama Maureen na si Maureen na si Jacqueline, ni hiko kiroho. Sawa? Kia huyo mtu alikuwa anaitwa hivyo, ni yeye alikuwa anaua. Kwa hivyo atuoni ni wewe. Sisi hatuoni ni wewe. Sasa usijichukie ama ulie uone sisi tunaona ni wewe ulikuwa unafanya hivyo. Tunaelewa, ni sawa? Hivyo ndivyo na si umeomba Mungu na amekusaidia, nimetoka kwa hiyo mambo. Haya, ni kazi nyingine ilikuwa umepewa? Nilikuwa nimeambiwa nimwage damu. So ukiona mtu for example amepata ajali ama ameanguka kaumia, naanza kumwaga damu, najichange na kuwa insect, naenda na msachi damu, naenda nayo. Unaikunywa? Nateremka nayo. Unapeleka wapi? Amesema anateremka nayo. Hapo ushike. Unateremka wapi? Kusimu. Kwani wewe ulikuwa uko na nguvu za kujichange, sio wewe unajichange, ulikuwa na hizo nguvu? Nilikuwa nimepewa hizo nguvu. Ulikuwa unajichange unakuwa nini? Najichange na kuwa paka ya black. So unge realize unaona tu ni paka lakini ni mtu amejichange kama paka. Unaweza jichange nini nyingine unaweza jichange? Lizard. Hizi vitu tunaonanga kwa nyumba. Kitu kingine? Na inzi. Sasa na chameleon. Sasa ukijichange hizo vitu ulikuwa unaenda kufanya nini ukijichange? Haya, kabla sijajichange kuna kazi ninakuanga nimepewa. So unaona huyo mtu ata realize ni mwanadamu, so unajichange unakuwa inzi, so utafikiria ni inzi ya kawaida. So unaenda kwa mpaka kwa huyo umetumwa. Umegete hapo. Amepewa assignment. Sasa ametumwa kwako. May God have mercy. Ametumwa kwako, so akija akiwa Jacqueline utamjua. Nitamjua ni nani. So anajichange, anakuwa gizzard, anakuwa inzi, anakuwa hiyo chameleon, anakuwa paka ama anakuwa ingine ni nini? Hapo amemalizia. Unakuwa nini ingine? Nakuwa mamba. Na nini ingine? Ama mende. So anajichange akuwe kitu anything. Ndio afikie yule anataka kufikia. Sasa ukifika kwa huyo ni kama kazi gani umepewa uende ufanyie huyo?
Kuna dhemo unaona napewa kazi, naambiwa aende ufunge pesa zake. So akipata pesa aweke, akienda kuzitoa nasema hauni pesa. So atabaki hapo akiulizia pesa zake. Na mimi nenyewe mimi nimekamata, nimejichange, nimekamata na nimeenda. Leo niko na hizo kesi sana kwa church. Andu gutebia mundu ni wigire bia handu wageria gwetha mbica ndungiruga mbeca ciaku ithire ku. Number 2 kai woima mwathani ugo gakora mundu arani na mbia no mundu ucio ni afirisi kana ni ciathira. Na sasa wewe ulikuwa unajielewa sasa. Sasa hiyo wewe sasa unafanya hizo mambo wewe haukuwa wewe ulikuwa unaambia mama yako vile unafanya. Lakini sometimes unafika mahali na utandoto mbaya. Ama najipata niko juu ya mti. Na nyoka ndio hiyo inajaribu belitanifikia. So kabla uigishwe sasa kule ama ukiwa huko already? Nikiwa huko already. Ndio tu kwenderio gwa negetha make so hivyo ndo najaribu sasa kushout nili nisaidiwe, sioni watu. So unaona ni mimi na nyoka na ndo najaribu kupambana nayo. Mimi niko juu ya mti, nyoka inajaribu velitapanda. Alafu ueleza venye ulikuwa unaigisha watoto. Ulikuwa umeigisha watoto wengi. Ulikuwa umepewa kazi ya kuingiza watoto wengine? Ndio. Hiyo kazi ukiingiza watoto wengine ulikuwa unapewa nini? Nikiingisha watoto kuna assignment nilikuwa nimepewa. Wao unaona tu ni kawaida najifanya tunakuwa marafiki na mtoto mwingine. So hivyo ndo nitakamata mtoto. Utamkamata kutumia maybe kitu utampatia ama? Naweza msaidia hadi chai hivyo. Akaana na naenda karibu naye na msaidia kitu. So atajua ni nini nimemfanyia, atajipata huko. Na wewe utamfanyia nini ndio aingie kwa hiyo mambo? So atakuwa na nguvu. Sasa unaona watoto sometimes wanakuwa weak. So hivyo ndo nafanyanga. Unaingisha naenda hapo namsaidia kitu anaingia. Na hao mtoto ukimpeleka huko anapewa assignment? Ndio. Tutakuwa mtu marafiki. Sasa nikuulize, wakati ulikuwa unafanya hivyo kuna kitu ulikuwa unapewa kama pesa ama ni nini? Reka ngire hau igwa rigakwira mekete oguo no igwa wira wa ngoma ni uriku ni maundu maigana 3 kuiya kuraga na kunoha ni kuo guthukia guthukia anyita. So riria nyita mwana ta uyu migwate ri ni kumunuha, yani ati aramurutithia wira ucio wothe kuraga kuu guothe oragaga na ndikio wona riu thaici guilty muno aririkana maundu mari arekithitio. Umenye tutiraria horo wa tene ni horo atiga last year ndio mukire deliverance. Koguo haha gioka mwana wa miaka 10 ri riu ni ambitie kwimenya, ni ambie kuona ni ndoragire ng'ania witu, ndoragire ng'ania, ndoragire cucu ni ndekire ona. So ni ambiriria kurio ni guilty ria na riu ri ni marona ni mwana mundu to uyu ri gwiciria noga kindu mangimuhe kinene ri noga mbeca no ndi ndakorika ni makahete mbeca no ta riu he kage kahi ga class 5 ndacina ciringi 200 umuthi rucio ngicina ciringi 40 na ngiriria $200 ciari $, ciari Kenya money ciari $. Ni kauna niko kandi tuhire muno. Okay, maundu maya rimwe ni makinya magekira mundu guoya tiga ni kuririkana hinya wa Ngai. Tondu turigite we mutungati ni we atiri ura tuigua ciana thukuru iragwa thukuru mucikagwa ciana kuguaga kana kau ri ndacinire in fact ona ni ithe ndetire ngimutuma ngimwira ri no ho Ngai wandeithirike na mbeca ikarihitwo ko oni kaheagwo mbia ngirisi $200 ri kiari tukaheage mwana ciringi 50 tanjira $200 igithira ri ingigathiro heanete kaingiritie ciana cigana na kane mwana ri mwana ucio ni aingira o mwana kane mwana ucio ni aingirio ni ta campaign uria mbeca heanagwo cia campaign ngicicina icio $200 ngicicina riu ri karia ni gakirihagwo ndiu karihagwo niki tondu kau gacenjagia atigaekaga assignment nona karihitwo na $, gekaga assignment kuu mabũrũri manaja tiuko Kenya ngiribota ndacirire ciari cia Korea ni gathiete kunginya Korea niguo gathia no ge Kenya nyino mwana cukuru bypass haraga tire gekaga accident atigeko garathi guthaka mubira
hakuhe na barabara ya bypass kia uria gekitwo geke kiaritwo geke gaikio guo he uria te kaina magikuguru gaikia mahigicana na gaka kangiri ngari kaguthana na nige gukorwo keritwo ngari iroka ni muthemba wa Juke number plate fulani na ni ya red so ni koi ni ngari rikugetereire koguo to ngari gaka nige gugitura kana kamenya ni ngari ko gari kuguithi kana no ngari tuge kuguithia nona riu uyu ri arahuthirwo ni ngoma tu guthu yani ta ngombo exactly gutuo ngombo tondu na wenda rakimenya na ndari uyu ni mundu innocent kwasa akenagirira ino iria mbere manyina aturariraga tondu ria mbere ngimika reference ndamuritikania kwenda kuma akaugasha yani we yeye alikuwa na enjoy sasa akiwa huko huko ati ni maraheo thakame ni maraheo ki aigua wega muno rungu ciria thiete ka assignment uguo akoraga ri alafu ru hinya wake wari makiria ati ni mathiaga u tariu na hindi yo muthenya maumire kanitha ngimwira ngimika reference ngiciria ni kaumite ri ngiteithio ni roho wa Ngai ndio haria mbere ngiyoteka haria thutha Jacqueline agiuka ngimira ta njira uria ni uracokire na thuthai tondu rwambiriria kuona ngoka riu ningi na guku kwa Ngai ri titaraikara maica mathaka to uria kuri arekaga atia ni ara enjoy aga riu gucamani na ndore no gucamania na nene ni uri kairetu gaka ati muthenya ucio maumire mathi kugira iria na nyina ati rathire gakirugama cuma-ini nigo mamwe wanjirire karugamire cuma-ini gakiambia gucuhana utakarathire koguo hanini tukuimire na kuyokire gutiri ati tiga ndereba waumire yokire ekiguthwo ikinyitithanio no tere anyitithanio ha bypass ikinyitithanio uguo ureciria nyina na ruo rigana atera ni amenya ni mwana wake weka uguo nyina uigai nyina mwana okay sawa hebu tuambie Jacqueline hebu tuambie kuhusu yule mtoto mama yako amebeba. Nikikosa kufanya assignment yenye nimepewa huyo mtoto anaweza tolewa sacrifice akufie kwa tumbo. Tayari mnajua atazaa nini? Walikuwa wamesema wanajua ni kijana. Nenda na deketwo skani no ni mamenyete already guciara kahii. Na wewe mnajuanga aje? So kuna unaona mila, kuna vile wanakumulika. Wewe unasema uko kawaida kwa barabara na uko kawaida. So wewe ukitembea tu na uko mpole vile, hauna maneno mingi. Kuna kioo iko side mbili. Hii side inaonyesha vile umevaa, vile uko. So even ndo nikuja kuonyeshwa nikaambiwa it's either niitikie mzazi wangu akufe ama apoteze mtoto. So siwezi taka mzazi wangu akufe bure. Nikaitikia. Ukaitikia nini? Nikaitikia kwangu kufanya assignment yao. Undo ni munyite migwate. Exactly niguo ndirauga. Ni munyite migwate gwikaga maundu. Na ndio uria arathire teno. Waga ni muhe hinya. Kwanza uguo raigwa nie ndangindora maitho. Mwana ndimwe turarania o maitho. Ndangietikirire kundora ni kugeria thaici kana ni kundora. Hinya wake ahetwo maitho na moko in fact ni agukuonia riu science iriekaga na ni ndamwika deliverance ya mbere na ndarikira ndeciria horo ni wathira na ndaikara ihinda twikaga uguo na taugo mundu wa gwika deliverance ri na hunjia aria me haha ni moyo uguo ri hindi ria wi down kana wi na undu muritu uragerera ri ndungihota gwika deliverance no nginya ko wiguite muno riri ureka deliverance koguo ihinda ni ria kinya ndana ta ndathie like 3 weeks gwika deliverance na ni ndeciria ge sawa kumbe kana ni gakire atia ni kambiriri gucoka tondu gokire gathire teno waga guthi kuragana nguraga baba wanyu gagathi gageka assignment wagona riu tiga mwathani acokire kundeithia ngimenya maundu macio ni mambitie in fact ni githa ici ni guthi turathie na mbere na deliverance bado riu ri mwana uyu ri ti ati ndayo ni riri imagine kana kaigana uguo riu we kana karia gakwa ndu amenya ni kanyendete muno
ukera ndakwira ugu waka guthie kunjira side mireria nguraga mamu wanyu gatingĩenda mamu ahoragwo gageka uguo kuguo roho wa mwana ũyũ nĩ kũnyitwo anyitirwo mĩgwate no harĩa Saitani ndarĩ mwĩrĩ no nginya ahũthĩre mwĩrĩ wa mũndũ ta rĩu rĩ gaikaraga na niĩ ndiramenya no harĩa gaikarĩte ũũ area ĩyo yothe andũ nĩ gũcũnga maracũnga ta kori ũrĩa gekaga. Ulikuwa unafanya aje ndio watu walale? Tulikuwa nimekaa hapo watu saa maybe wasikize neno ni kulala. Unaenda kwa church ama? Nikiwa kanisani. Juu unaona nimekaa hapo kwa spiritual lakini kwa kiroho nimetoka nje. Kimwili kiko hapo. Naenda najichenjinzi na kuja naanza kuzunguka hiyo side nimekaa. Sasa ndio unaonanga watu wamelala huko kanisani huko wanangorota huko. Unaigua ni ati wimelo iwe guoya. Tuikarite haria ndi haria mathabahu ni ngihunjia ri. Ni ndirona Jacqueline haria athikiririe kiugo biu no ti Jacqueline. Ngie no arathiruruka guku ri niyo Jacqueline no uria wihara ti Jacqueline. Eri aria maikarite Jacqueline maikarite na nduri metoro. Ni ndiramenya. Onake toro. Iyo nake akihagwa ereketie kwirekia maundu maya makiroho ri ni maundu maritu na ni maritu muno na njuri atiriri nitukuulize Jacqueline ulikuwa unatumwa kwa watu kama wagani? Unaweza tumwa kama kwa mtu kama mimi? Mtu mwenye anajisikia nilikuwa natumwa kwa wale watu wako down aje mundu wiguita mundu muhoire matingihota kumunyita mundu uritwo ni hinya somebody mutu ako depressed ndio mutu urutete hope oyaga mundu wisete hope mundu teiguite kiroho ucio niwe matumagwo kuri we nona wewe thi niwe menda kuhinyiriria biu ndukanokire hau uri yani ndukaneigwa ogo ni kwiyuraga urero gutindikiriyo nginya uwirage nginya wirage niguo mekaga riu acio ni warauga ati eragwo oke acio aria methi na towe uyu ngwiciria ni wa gatatu kunjira uguo riu meragwo maingira kanitha ri mundu uri uteiguite ri indu kwi andu moka kanitha maingira mokaga makora ni kuhura no kuhura hi uguo kugu makarugama matiko na merero na kuria acio nio mendaga no ndugiuka wikare thio hoe biu uguo mashurike na yani ni mekugeria no matingikuhota ni kitu gani huwa watu mlikuwa mnaogopa sana? Sana watu tulikuwa tunaogopa sana ni wale wenye wanajiweza, wenye wako na nguvu. Nguvu kama gani? Wale watu wamejiweza, wako na power. Ukisema wale waombaji sana, wale wanajua Mungu sana hivyo. Sasa ukisema wamejiweza, sisi tunafikiria ni kipesa ama ni nini? Wale watu wanajua Mungu sana, watu kaa hao. Unajua already araria inform ya andu acio hinya ndutorago in terms of money, it is the time of how you are prayerful. Niguo roiga ndivyo unasema. Sasa nikuulize, kuna signs maybe mlikuwa mmepewa ndio ukifanya kitu kinafanyika ama nini? Kama kufunga maombi sasa. Kama kufunga maombi mlikuwa mnafanya aje? Unaweza tuonyesha tu kwa mkono. Stretch mkono hivi uonyeshe. Tuonyeshe tu hivyo. Ukitaka unaona kama huu. Ukitaka kufunga maombi kuna vile ulikuwa unafanya hivi. Unafanya hivyo. Na ukitaka kuangusha gari kuna vile ulikuwa unafanya hivi. Unafanya hivyo hizo tatu. Zinaanguka. Unaangalia na macho ama unafanya hivyo? Nafanya hivi kuliko niangalie na macho. Gari inaanguka. Kuna saini nyingine ulikuwa umepewa? Ya kumwaga damu kuna saini nilikuwa nimepewa. Kama gani? Nikikufanyia hivi. Tuonyeshe tu. Hiyo ni ya kumwaga damu. Jesu muthaka. Kama hiyo ya kufanya ndio mimi nichanganyikiwe nikiwa pastor nisikuguduru ukiwa pale uweza kunifuga mawazo yangu. Hiyo mnafanya aje? Hiyo tunafanyanga. Kuna vile hii kidole hivi nitakufanyia hivi ukose kuomba. Sasa kanjira atiriri ugikida handikite o we no wicirie kindireka asa ndigiciria ona nitukuagirwo hakirima no wicirie mundu ceni kiareke kiti na kama hii kufu wakati kigosho inaendelea mnafunga ndio nguvu yani nguvu za kigosho ziziende hiyo mnafanya nini? Kigosho kuna vile unafanyanga hivi inakosa kuendelea. Kai muriaga ni utia na hivi. Ni wira wa Ngai ndio mwekete ni atiri sometimes no Saitani mission ni yake ndio ngimugiria rute uyo niguo wira uria arutaga no ithu ni ithu a Kristiano twarahuke
Jacqueline, hebu nikuulize, wakati ulikuwa mnaenda na huko kuzimu, ulikuwa unaenda nani, kuna watu ulikuwa unaona huko mumeenda na wao? Mlikuwa wengi ambao mlikuwa unapewa kazi? Tuko wengi sana. Anataka kujua ulikuwa unapata pastors, walimu, madaktari, watoto kuna watu kama hawa? Sana sana kuna pastors huko. Kuna walimu. Na kuna hadi wanafunzi. Lakini kuna wanafunzi haraiwa sana wachungaji. Sana wachungaji. Wachungaji wanaenda kufanya nini huko? Nafikiria ni pastor mwenye ameabudu Mungu, lakini Mungu wake sio huyu mwenye ako mbinguni. Ni huyu anaendea power huko kuzimu. Na ndiye anapewa nguvu za kuponya na kufanya mambo zingine. Unafikiria hiyo kanisa ni nzuri, unaenda na kuombea, mambo yako inaharibika. Akisema utapokea kila kitu unataka. Na by the way, hebu tuambie kitu kingine Maureen. Kama sahi mamako, wazazi wako waliniambia walikuwa na Jacqueline walikuwa wananiambia walikuwa wanakupeleka, wakikupeleka deliverance kwa pastor fulani unamchapa, si ndio? Pastor anashindwa na yani pastor akiona Jacqueline anapita anajua ule ni moto. Ulikuwa unatoa wapi hiyo nguvu? Juu sasa hata mimi uwezi nitadika nikiwa hivi, nitakuchapa tu. Ulikuwa unawezaje kunyorosha mwanaume? Ninajuanga, unaona, nilikuwa najua hiyo time kwa pastor mwenye napeleka. So nikifika hapo kwake akianza kuniuliza maswali, naanza kukua na masira kali. So hapo ndo najipata ninamgonga. Tunamtandika vizuri. Utatoa wapi nguvu za kumchapa sasa? Ndio nauliza. Kuna nguvu nimerushiwa. Already akona nguvu amerushiwa. Kama wanura namchapa vizuri. Unafikiri alikuwa amepanga aje kunianura mimi? Alikuwa amepanga karate niwekele. Na sasa kuwa tunasikianga Jacqueline ama Maureen, watu ukienda kwa shule kwa watoto wanaanguka kwa shule. Nini nakuanga ikifanyika? Maybe wewe unajua. Inakuanga hivi sana, unaona kuna watoto wamejoin huko. Unaweza pata kuna mtoto akona tattoo kwa mkono na huwezi realize. Unless apanue hivi shati ndio utaona kwa amejichora tattoo. Mnachora kwa tattoo huko ama? Kuna watoto wenyewe wakitaka kujiingiza wanatumia compass. Compass wanajiweka tattoo. So tattoo inatumika sana. So damu yao itakuwa imechukuliwa already. So hivyo ndo mnakaribiananga na watoto, unasikia mtoto fulani ameanguka hivyo. Na saa zile umeanguka, unakuaga umeangushwa na nini na unaenda wapi? Ukiangushwa unajipatanga kwa dunia nyingine. Sasa ukiangushwa ndio unaenda huko. Na hiyo dunia nyingine ni huko kuzimu. Mnaona nini huko? Huko kuzimu kuna kuangana giza sana. Siwezi kata, but kuna kazini yangu ako Nyeri. So kuna kipindi alikuwa ameweka, ilikuwa imeletwa ya madevil worshiper. So nikiochi hiyo kipindi naogopa sasa, natoroka. So ikafika mahali nikamwambia mimi sitaki kuona hii. Naona mtoto amelala na ako form 1. Amelala anajipata kwa dunia nyingine. Mimi nikafika mahali nikamwambia atoe. Akaniambia hapana, nataka kuwatch. So unaona siwezi mzuilia. Mimi nikaenda nikakaa mahali nikakaa hapo. Sasa nikilala naota nimejoin huko, naona nikikimbishwa hivyo. Na saa hizo ni kabla upewe bail ama before? Before. Kwa nini wamuingiririe hii? Okay, gwiciria atirire mekaga uguo taru kaire tu gaka uguo uria ndanaigua na kiria ri to taru na thaa ici gatirahota gutariria maundu mothe uria riu kana ndariria maybe ni gukiriganirwo na ni wega by the way ni mahinga mundu akiaria ni Ngai tu ati matiramuhia ona wekaire tu kangi gaikare guo thi kuhe horo gekuguthwo gakunywo uguo makona mitugo miuru muno riu ri nigetha moka kumuingiria ri haha ingiririo namba ile ru akinengerwo kanya mkugusira gituika point of contact nigetha tuike ni ingirira pia cukuru ri no nginya gwika undu uyu waumite haraya
by the way target yethetwo tene muno riu gethagirwo haria riri gekuingirira nona twana tatu arauga kana kau nikaheo itha thwiti nikaheo mikuga no nginya he mwana kindu nigetha utuike ni hakigia na covenant nona mwana ucio no aheo to muthi no agekora ni ingira like after 5 years uguo niguo mwana ucio akaria rise ni ingirire kwa ngoma ni ambiriria kuhuthirwo ni ambiriria maundu maingi uguo no njira ri ikoragwo yambitie gwethwo tene muno tene na tariu toyo ri korwo Ngai ndanakinya handu ha kumukura ri makinyaga handu either mamurage marikia nake kuria tita kwa Ngai ati ndatungata Ngai muno wake na ni promotion yaheaga kana akandathima ori ati kwi handu hakinyaga marikia nawe magakuraga kwanza ati warikia level mission yaku ciothe magakuraga ungiaga gucamania na mundu wa Ngai agukombore kuma hau ri Ngai akimurira gukombora kuma hau ri riu uyu anene hari ni uto Ngai tha mangira muheire mamunenehie mamuhe promotion riu aheo tonga nelewa riu aheo tonga tono na hani atungata wega biu koguo ngucira riu angiathia na mbere ni itha mamunine kana mamuhe otonga atonge munini atwarithagie ndege form 1 tareke ngwire ngugi no ngikona mundu ati na kiutonga kire ni wegeng'anie ni atonga muno munini ndukaneririe utonga wa mundu utoi hari arutite na ndukei na kwina ndungi muno ati ndukeire wimene ati wone ta we so down utakiwi wekete ati ko ta witikie njira yo wiogerete na ndukanende kumenya ndirakurire ati muthenya ngi ndari haha uria nyonete ahunjia magiuka kanitha-ini kigongona-ini kumenya how comes ndaka kanitha na mwaka umwe na sirikari ndinao ni ati agurathire korwo ndaingirite maundu-ini ma andu makuhoya ngoma ni mangihoete wamekuja ndiagite hunjia more makiria mahunjia mugwanja aria mokite ndirenda kumenya pastor ndirenda kumenya riu ni ngamera korwo mwamenya gikombe kiria ndiranyurire nigetha nginya mutingienda gukimenya ni gikombe kiruo muno na kiritu muno ndirekire atia no kanitha utini ndirakire ni Ngai no ko maroka ngamera kai ndimuonie njire ndiragerire kigongona giki kirarugama ka ndirakinya ha nginyite ni guthie ni kuingira mangingirite so andu matige tamaa muno kwina tamaa wa indo icio ini na andu ingi maingiritio maundu-ini maya ni kuremwo ni gweterera Ngai gukinyukia na gweterera Ngai na in fact kuma ndaria last week na uhoro uyu turaragia last week ri aciari ingi muno ni mahurire thimu na makahinguka maitho ni ciana nyingi muno cijoiniritio maundu-ini maya na ni ndirakeneire Ngai ni tondu wawika atia gukinyira inde iria etikiritwo gaka nigeguka njakiri ni ukahanarie tondu aciari ingi pio marariga gwatiriri ni ta maundu maraciari makwa makinjira ona maundu maria aciari mare aciana ireka muciari akona maundu maria mwana uyu wakwa areka ti ma kawaida no matirahingukite maitho marahingukire thutha ungi wakora ati ni oria mwana wake amumburira ini ndaingirire tene ndaingirire ndi form 2 ndaingirire ndi class 6 ona ni ndoragire ng'ania no nai riu ri toyo hena andu oragite moikaine andu wao ni atogwa tira soso wao na kazini yake yes ni moragite na ngenagira Ngai ri ti ati aciari yake makomwena wake aciari yake ni mathirukite biu kungikoneka njira Ngai akima direct kuri ni no ni mamathirukitie kuri ahunjia so no methaga njira ti ati undu ucio ni ukenena maukenagirira na ni amanyaririte piu by the way na ndio mamba mageka atia makamake sure na hunjia ingi mamenye uguo muthenya wa muthi munji uria toi nigetha gerio kana ni kuingira undu-ini uyu wamba kugererio mbia cia kuikaninwo acirika wina ingi biu no sadaka gutire acirika wina ingi biu no sadaka gutire nigetha roro kani gwika atia ni ukugaruruka aciari mamenye uu ciana cio mwana ingira kindu kia mbere raini iria mamba kugutha raini ya mbeca uyu arokwira akagutha wira wa ithe akagutha wira wa nyina ugathira gutiri biacara nyina ngire igire irugame gutiri wira yani ithe o athie ni wa umba no ati ekaga accident ya muthenya ati ona ko ni uthukumia biacara ciothe igucoka ithie na borithi na ni mwana waku arakunyarira uria wiciarire rure maundu maingire tondu andu aingi mekaga uguo mundu ndangitikia mwana wake no akorwo na maundu ta maya na ni ho shaitani aramenya agateka advantage maranyita ciana taru uyu anjirire atiriri thaici marahetwo wira wa kuingiria ciana nyingi muno
tondu mundu mugima ni akahota kuhoya ri na canuke na ihenya ri na erwo iko no warege ri matirenda andu agima ciana nicio marenda maingiririo ati mwana ucio agikora handu akure munabii kana akure muhunjia ri akure devil worshipper ati makoro mahote kugarura namba nene muno meke atia na marahuthira o ciana niyo marahuthira kumobilize andu meke atia koguo mundu ni arore mwana wake ungithoma mandiko thiini wa Mariko 7:24 hari kayetu tagaka hindi nona ni hindi ya mandiko kogo ari Fenike mutumia setagwo mu Fenike na mutumia ucio ri ona ndari mwega ngwiciria ari mu maraya kana go-ini kana atia ngwiciria thiete teithio agiethera kayetu ta Jacqueline agiethera teithio kwaga nako nginya riria aiguire ngumo Jesu ni akinya Sidoni niguo athire nigetha gethe uteithio he Jesu kaire tuku gake ni kamunyaririte piu mundu mu maraya ngakinya kumenya mwana wake na ngoma ri na ti muhonoku ri ati tawe ni kuona haha ino ni ngoma ndamikurana tajira mu maraya ri tajira murebi ri agakinya kumenya mwana wake na ngoma enda munyaririte wega piu andu mamenye u nginya ni uguo ndi muhunjia hoyagira ciana ciakwa muno ngicitwiragia ni mwana wakwa okagira ndimuritie ri umehota nini tondu none kwa sakiroto giguku direct muno aya kindu kia mbere mambaga kuingiririo nona oria ndaugira hindi wengi orithwe tukuagwo ni Ngai tukonio kiroto ri niguo aya makuagwo ni ngamenya nyima kwa Ngai na twarikanirona ndauga muthi ndoka ndakwira nyonire kioneki giaku na ri ugeterera hanini gigakinyanira tondu kuu ndirari ri ndirona gakiria gikuoma katika ulimwengu wa kiroho thina ngugaga nikuo tucamanagira ithuothe mwana uyu nake uguo no guo akuagwo uguo uraigua kiuga ati njikarite o kanitha ikarite thi na he mwana uri ikaraga ri ngona andu macungite no riu ri ndiramenya ni tondu hindi o ndecegia maundu ni mathi ngirigwo ni kiandu ni kihunjio ndirahunjia kirambo andu macungite gucunga biu ni ukarigagwo ni atia we agicoka kunjira aya othe ndimakomirie onyita tondu mundu ucio ndeigue tondu mundu ucio ndeigue nginya andu maiguagwo na andu mona andu taya ri makamende tondu nginya niko yambirire njariria andu akanitha tondu mundu arakienda ikare haraihu maretigira ngoma by the way akenda gwika undu mundu kunina mundu uria kana ni arabatara mbia ciake uria murata kana ni arenda tenenda kumuthukia egwicenjia roho cio wake akuingire we akuingira ri uyu ni egukune mbia ciake tondu nicio arenda kwanja andu mathukitio fiu na mbia biacara cia andu ingi mbia uruga tena ndari na kamwana getuaga atiko getuaga mbia gagoka nduka-ini ciaku gagetua mbia unjire undu toyu maundu mangi by the way andu aria mohetwo meciria ni ngoma ri no meciria nginya ni kuhenania turahenania ngugi uigua kiroru ituri rambiri kurehe ici ndeto ina Ngai njigua njikuze makiuga maitaga Java ngani ndu kindu ta kiu uguo atiga kagura goka kagura ri kendete queen cake no itawatia donut kagura donut KDF we kamita KDF kagura KDF ri na niguo ati nika gecenjirie gatwikiriria oko igatia tiga mwiri gakoya mbia iria na mwiri uria gagathi gakagura nduka-ini na tikunene haha ruiro ati kagura na niko ru karanjira ti ati ni story kagura ri igatia kineana 50 koya KDF ithano kauma mwene ri ndahingura kadiro ka mbeca ikia mbia haria uigue ruona no ukiguruke aikia mbia ri kahiga kari ge gucoka gecenjie ke haria thiini gatwike rwagi kana ndomba kana ngi kaume gathanduku-ini gathie 50 hana na ni uikirie ri ndukugira 50 yaku ukugethire ku na gake make sure ati ndikio ni athira ya mundu ucio riu andu ria mabatie orucine biacara yaku tundu no gwenda ukane atiri kwa muhiano ri you know solution tugwika ate tondu maundu ma ni makingihire muno tugwika ate ni undu ria njui solution ya maundu maya ni kumenya Ngai nothing else kumenya Ngai niguo reka mundu muhoi ni mamwitigirite by the way he andu atatu makao metigirite muno mundu muhoi ni mamwitigirite mundu rutaga gicunje gia 10 ni mamwitigirite na mundu uhi thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi ti ya Jesu Jesu ni aingi thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi ni mamitigirite muno mundu uhi kuhuthira the blood of Jesus ni metigirite thakame ya Jesu matiendaga kumeigua ni mahotaga muno thakame ya Jesu na mwaki wa roho mutheru ni mawitigirite muno thakame ya Jesu na mwaki wa roho namba 2 mundu muhoi matimuhotaga
na akĩrĩa rĩ thĩna ũraigua tũrũaga rĩ gũkũ mathiaga message kũu mathiaga rĩ thĩyo rĩ ũrĩa njugire maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Efeso 6 rĩ gĩthoma kwambia 11 rĩ thĩyo rĩ tũcamanagia kũu na mahoya tu mahoya marĩa hoyaga itagwo spiritual warfare nikio maandĩko maugaga bara iria tũrũaga so itagwo spiritual warfare ti mahoya bara mahoya ma bara marĩa mũndũ ahoya ũkona te mũgũrũki ũngĩkora ngĩka deliverance no ũmene deliverance nona deliverance na ũndũ ũngĩ kanjĩraga atĩrĩrĩ no ka manipulate aciari ni manipulateagwo mũno nĩ ciana ici cingĩra kũrĩa mũciari ekaga ũrĩa mwana ũcio arauga nona mwana ũkona atĩ niwe wathaga niwe uga kwao muno mwana ũcio akoragwo ingĩrĩte amanipulataga nyina gũkĩrĩ mũirĩtu no ũcio nĩ akĩyumĩrĩte na akaria mĩtambo-inĩ nĩ amenya mũhunjia ingĩra kwa ikĩrĩte kĩrĩa aikaragĩra aigĩte kora hau twathi kũruta rĩ arutire kora no rĩu gũtũrĩte nĩ ahotaga gwĩtua nginya kĩũra rĩu kĩarĩ kĩũra kĩa mũcongo wewe ũrona kora ka mũcongo aigĩte hau we mũhunjia waingĩra kwa waikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ ũguo ona kĩrĩa gũka gwĩka atiuga kũrorera nyina nĩkĩ anga ndĩrenda gũtungatwo anga atia na niĩ ũmũthĩ ũyũ ningĩthi kwa mũndũ itambĩte kũhoya niĩ ndingĩikarĩra gĩtĩ no niĩ ndithi ya kwene no ta niĩ ngũthia mahoya niĩ ndingĩikara thĩ kwa mũndũ itahoete no na ndahoya ndinyuaga nginya maĩ tondũ irio icio cio manyitaga mũndũ na rĩo rĩrĩa rokire gwitũ retĩkĩra kũnyua maĩ kana cai nĩ ũguo niĩ ndũngĩnjĩka deliverance rĩu rĩ ũrĩa ndaugaga rĩ ahunjia memenyerere rĩu ũguo kũrĩa mũndũ ũcio rĩrĩa okire warĩa na kĩndũ gĩake ũtakĩte mwana wake deliverance nĩ ũguo no amũnina nĩ akũnina nĩ waingĩra covenant-inĩ yao so ndũngĩka mwana ũcio deliverance andũ mamenye families matuĩke ahoi utanatuĩra mũndũ ũcio mũthuri waku mũndũ ũrarĩ mwega mũno mũtumia waku mũndũ ũrarĩ mwega mũno nĩ acenjia once utanamba kũrũgĩrĩra atĩ ũre no thiĩ nako abohoe piu geria Ngai tondũ mũndũ ũrĩa nĩ anyitirwo mĩgomo mahũthagĩra ta ũrĩa rĩrĩ tent ici tũrona gũkũ rĩ he hĩndĩ ĩngĩkinya cikũnjwo no ũmũthĩ nĩ ihũthĩkire kana irĩhũthĩka Saturday hĩndĩ ya ũhiki tent yarĩkia wĩra rĩ ĩgakũnjwo ĩgacokio nĩguo mekagwo ũguo waigua kwĩra ninaingia mtu anaenda anaua nona oraga rĩ agacoka akauma nowe Jacqueline niwe oheirwo assignment kana ũguo tũrakĩmwĩta Morini niwe oheirwo assignment ũthiĩ ũnjũragĩre mũtumia ng'ania kwa family fulani na nĩ makoragwo mekĩte atĩa mamenyete kũrĩa marathi kũragana na ndakwĩra Ngũgĩ gũtirĩ mũthuri ũngĩikara na mũtumia wake mĩaka ona tigana mĩaka mĩingĩ mĩaka 3 mwendwa waku ũcoke ũkamũraga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraganaga ewe akoragwo ewe plus andũ aya ona no ũkore ti ngoma nĩ Jacqueline makoragwo me mũndũ plus ũngĩ mahoya tu mahoya na tondũ Ngai witũ nĩ mwega gũtirĩ mũndũ ataragĩria andũ matigũcoka kũigina ũcioneki no noguo rĩ Ngai no ende gũkũhonokia handũ na njĩra tu ya kĩoneki agakuonia ng'ania yana gũkania hora tiga icera rĩa ng'ania to mũndũ we maũndũ-inĩ maya na to nginya Ngai akuire ingĩ no akorĩria na njĩra kwara no we wage kũmenya tiga ng'ania gũtirathiĩ wega kũhana maũndũ maingĩ piũ mahanĩkaga rĩ akoragwo amenyithĩtie nginya ũguo ũigua ngari nĩ yathiĩ ũyũ rĩ nĩ agĩtũmwe kũrĩa rĩ tondũ agĩkwahĩtũkire kĩgogo rĩ kana akĩra bara nyau rĩ na niĩ gũtarĩ kĩndũ ona nginya gĩramburĩki nĩ akĩhĩtũke nyau rĩ ngari nĩ yagwa nĩ yathira rĩ no nginya gũkorwo ngari-inĩ ĩyo he mũndũ Ngai ekwaratĩte ũguo nĩguo gũkoragwo no mũndũ ũrĩa rĩ aga gwĩtĩkia no nĩ angĩhonokirie andũ waingĩra ngari waiguithĩka hoya nona mũtihoyaga mũtimenyerete kũhoya no ũtukũ ũcio kana wiki ĩyo rĩ nĩ ũraiguithĩkaga mũno kũhoya ona ndũrĩ mũhonoku ona ndũrĩ ũhonokio nĩ kuga atĩa no nĩ ũraiguithĩkaga hena ũndũ ũtarathiĩ we tondũ hena karoho ka Ngai kana mũraika ũrenda gũkũhonokia no nĩ ũraregire kũigua watua wache kuigino ti gũkiuga atĩ kĩrĩa rĩ ta rĩu ũyũ nĩ ahotaga gwĩtua nginya kĩgogo ũyũ ũrona haha ti kuga igogo ciothe nĩ ngoma no nĩ atĩrĩrĩ wona tiga kũigino wona ũndũ ũtarĩ wa kawaida rĩ nĩ wona ũndũ na ũndũ ũcio ndũrĩ wawona rĩngĩ ũndũ ũcio nona ti wa kawaida wacha kuassume omba hoya na andũ mamenye ona korwo gwakorwo atĩ twĩ 50% mekwa ngoma 50% twĩ kwa Ngai witũ ndarĩ ahotwo Ngai witũ
gutiri undu goka ahotwo ona korwo moka meire ti 21 kana 45 kanitha ndi wika njitikitie Ngai uria njitikitie gutiri undu no mongiuka eke atia ahotwo andu mamenyere kuhoera ciana ciao piu kwanja macukuru ugituma mwana cukuru tahoera cukuru iyo tiga kuhoera kana gaku ugatigana na cukuru tahoera cukuru iyo tondu ugukora ti mwarimu urehire ngoma iria arimu na mesa wa muno no riri mwana omwe tondu ni ukoraga aciari maingirire magathura mwana ucio tondu ukorwo no nginya magie na teri tariu muciari ingira maundu-ini mau ona mwana ucio no akorwo ndoi muciari ingira maundu-ini mau no nginya mwana omwe neano akorwo ari ucio niwe territory ya niwe giikaro niwe ikumbi ria nyamu iria mwana we ona ndoi ona ari innocent mwana ucio ni acoka atumwo cukuru iria kana gaku gathomagira me kirathi kimwe na ikumbi riria ria ndaimono ici guguthia atia niguo turute mahoya na ciana citu mahoya kuhoera ciana kuhoera ihiko kuhoera makanitha ahunjia meigwe tondu aya mwana toyo ni aiganite ndakoite igwite anine kigongone kia Oasis iliku imetosha nona tondu ni aritwo mbere ni ararehwo kurimi kuguo nona ni aritwo koria kunjika Jacqueline ebu mwambie ulikuwa umeabu ni goje wapi ulikuwa umeabu goje huyo wapi nilikuwa nimeambiwa nitoke nje kwa kanisa niende hapo nimeachoo mfanye nini so tukipatana na yeye nimsalimie so nikimsalimia ndo nitamuingisha niguo kunyigiria confusion iyo kaigwa ria Ngai akoragwo atari njithiaga ngapaki ngari tana haha thutha na cio cioro cia kanitha irorete parking nie ri ngona hindi ucio the ndathie ri ndakinya rucini ri kaire tu gaka ri niguo nie ndira cira ndagekire difference no horo wathira ndiramenya ni kambiri gucoka maundu-ini maria kaire tu gaka ri hindi ciothe ndakinya ri nako gagoka tondu kamenyaga ndakinya nginya ni tawa mani manipiritaga ndakinya ngwamba nyingire washrooms njoke nyingire kanitha kuguo hindi ciothe ndakinya ri itanaingira washroom kambaga kuingira every Sunday ya gatatu ri niguo daddy Sunday nie ngita ciari ndo akongimira hai niguretwo ngiona Jacqueline o Sunday ndakinya ndathi kuingira kioro ri arakorwo ingirite kioro mbere yakwa nie thutha mutheri thutha uyu riria ndokire kumenya ndi haria kigongona-ini ngihunjia riria roho wa Ngai anjirikire tugaka nikambiri gucokerera maundu mau haria twakiriire tongitiga ukahoera aciari magicira nigoka sawa riu makiambia gutuia maio ringi niguo kanjiria nilikuwa nimeambiwa ninakungojea na hapa nyuma kutoka kwa choo tunasalimiana nikisha kusalimia ni hivyo ati egokoro dikite ati roho cia wa confusion so na ndathire sitafanya deliverance kwa church yo siku to ni mathire deliverance pio aiko kundu Ngai Jesu witu na Ngai witu endete na roho mutheri endete ni deliverance ka kuna kitu kuzimu anachukia ni deliverance wanyita koguo ru hindi ria kangeithia ni uguo ona gutinda ngeigua yani ndukanirwo ndirenda deliverance ndireigua ndina hinya wa mahoya ndiri undu ndirenda muthenya ucio ngeithi peke yake Keninete andu ngeithio mundu wathi kugeithia ku na andu ni mathukire ngugi andu mathukire rima ni tuikare tukihoyaga na tugithaithaga Ngai nigetha tugitire ni nginya gutherithagia guoko gwaku o rucini waririkana ukiuma ndutherithie guoko gwaku mundu wothe nguhutia na guoko gwakwa kiria gukorwa haririirie wege kwa gukihariria mwacamanio umuthi uyu twacamani nake umuthi makimurimu tori marakihota wikiria andu mirimu rigo kansa warutire ku urigagwa watwirie family ni yanyu gutire cancer diabetes warutire ku na pressure warutire ku HIV warutire ku ukagari gwiciria we ugatukanirwo na mwenzako ndari no we wi murwaru no nairwo na ngeithi niko ithio geithirio tu na moko urari mutongu muno no haria wageithirio ona tibia wanairwo bia cia kuigithira na igithira kihiko gya kuigithira na gigithira ni kwasa uguo matumaga kiria matumaga roho wa ndigano ucio niguo wa makirie gutuma roho wa ndigano mundu na mahota gwikira kiria kwanja family iria te hoi muno ri icio ni methaga piu uria megucitikithania merehaga ki roho wa bara no ria menyita migwate akwa ni muthuri akwa ni mutumia
nowe ũrĩka atĩa nowe ũrĩambĩrĩria mbara thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na hau nĩho thayũ ũrĩagĩra na kĩhiko kĩu gĩtuĩke nĩ gĩathira na gĩathira na nĩ marahũthĩra ciana mũno thikũ ici hau nĩho ndĩrenda gũkinyĩrĩria tũrĩkĩrĩrie naho ciana biũ tũgwĩka atĩ rĩu mũtungati tũkĩrĩkĩrie ciugo ciaku cia mũthia ni ciugo ciakwa cia mũthia nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mehithe Ngai-inĩ thakame ya Jesũ nĩ iganĩte na mwaki wa roho rĩ wakagĩrĩrio nĩ mũndũ no hurutagĩrwo nĩ mũndũ na mahoya hĩndĩ ĩrĩa we waigua heho waga mwaki thĩinĩ waku wa mahoya nĩ wathira sawa he ũndũ ũngĩ ndaugire korwo wahota ĩkata Ayubu arutagĩra ciana ciake igongona o mwaka menya atĩrĩrĩ tarĩu nona niĩ ngari ĩno yakwa o mwaka ndamĩrutĩra ndũrĩte na Jubilee Insurance ndamĩrutĩra insurance kwa Jubilee ndamĩrĩhĩra o mwaka no nginya ndute spiritual insurance cover yakwa Ngai yakwa Jubilee rĩ nĩ kũndĩha mekũndĩha ndona accident no yakwa Ngai yakĩroho ndaigĩra rĩ nĩ kũgirĩrĩria nyone accident koguo yakwa Ngai nĩyo ĩmakagia mũno gũkĩra ya Jubilee ara nĩ megũkĩnyita ndirĩ no kwa Ngai ndaiga ndirĩ ũru ngona nĩ wanyita so nduge o mwaka family yaku nĩ ndĩmĩigagĩra insurance ciana ciakwa nĩ ndĩcigagĩra insurance irigithathi rĩakwa nĩ ndĩrĩigagĩra insurance wanyita mau namo nĩ maũndũ mateithagia mũno kĩhonoko gĩakwa ingĩra mahoya-inĩ akĩrĩria mwaki wa roho ũrĩa wakĩrĩirio nĩ Paulo tareke ngwĩre hau hanini Paulo rĩ mandĩko muga atĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo Ethiniki 10 Paulo rĩ etingo maragotiri gĩkorwo na nyoka thĩinĩ koguo motaga mwaki nyoka ĩrũkũ-inĩ koguo mũikarĩte nyũmba na ga family gaku mwendaine mũno no nyoka ĩrũkũ-inĩ thĩinĩ wa kana gaku kana thĩinĩ wa mũtumia waku kana thĩinĩ wa mũthuri waku ũtarĩ akĩrĩria mwaki gwakĩrĩria mwaki gũcokanĩrĩria nĩkuo gwatũmire nyoka ĩrũge koguo gwakĩrĩria mwaki wa mahoya nyoka ĩno no ĩrĩrũga tondũ ndĩrĩtĩkĩra kũmĩrĩria rugarĩ wa mahoya ndĩna manjakĩrĩ nĩ amenyekanire nĩ mamu wa gũkorwo we mũhoi na baba wao tondũ baba wao nĩ athirũkĩte nake mũno na nyina koguo rĩ mwaki wa mahoya nĩguo rĩtũma nyoka ĩno ĩrũ mũmenye kĩrĩa kĩrarĩa mũciĩ ũyũ kĩrĩa kĩrarĩa mũciĩ wanyu rĩ kĩrĩa kĩarĩire kĩhiko gĩaku kĩrĩa kĩrĩte biacara yaku nĩkĩ kana thĩinĩ wa mwana waku ndũkarũge hau nĩho thĩna ũkoragwo mũndũ kũrega andũ nĩ maregaga biũ mwana wakwa ndangĩka atĩa ndakwĩra ũthi mandĩko-inĩ thĩinĩ wa Mathayo wa Mariko 7 wone ti waku wa mbere na nĩ kairĩtu kanini hau noho ũngĩcoka ũthome bado o thĩinĩ wa Atũmwo rĩ 16 Atũmwo 16 ũngĩthoma harĩa rĩ nĩ ũgũkora kairĩtu kangĩ gatũmĩte itũũra igima rĩtonge nĩ tondũ wa gũkorwo kena roho ta ũyũ thĩinĩ wako koguo rĩ roho no ũkorwo thĩinĩ wa mwana waku ũtũme thĩna mũno tũtikuga gũtonga tondũ gũtonga egũkorwo nĩ ngoma atonge to kĩrathimo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrĩhaga ũtonga gĩakorwo thĩinĩ wa mũndũ so rĩu thikũ ici rĩ ũtũmaga mũndũ athĩne mũciĩ ũgathĩna ũgathira nginya andũ makambĩrĩria gũkua andũ meigue na maũndũ marĩa mekĩkaga tene rĩ no marekĩka ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkĩte so maũndũ maya tũrona ti merũ ũndũ wothe wĩkĩkaga ũkoragwo mandĩko-inĩ ũndũ wothe ũkoragwo mandĩko-inĩ rĩu rĩ mũndũ angĩenda gũkinyĩra ngĩgũkinyĩra kũ rĩu nĩ ndakoni kũrũndĩ hau ndauga mahoya nĩmo megũtũteithia mũndũ angĩenda kũnyona rĩ ndwa mbere Kenya beheane namba cia thimũ ndikae kũriganĩrwo ta hĩndĩ ĩngĩ mũndũ angĩenda kũnyona nĩ ũkũnyitana namba ciakwa cia thimũ nĩcio 0722 885522 0722 nĩcio namba ciakwa cia thimũ ciakwa wahũra nĩ niĩ ũkũnyita ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩenda kũnyona ngoragwo kanitha-inĩ o mũthenya wa Tuesday nĩguo tũkoragwo na huduma mũthenya wa Tuesday na Sunday nĩguo tũkoragwo na huduma na deliverance harĩa mwena wa Kimbo Rũirũ ũgũcukĩra Kimbo wacukĩra Kimbo rĩ ũkũria bara ya kũingĩra na matangi waingĩra na bara ya kũingĩra na matangi ũgũikũrũka nayo biũ ũkũria junction woya gatukutuku harĩa Kimbo rĩ ũkũria karĩa garakinya junction matangi na junction woya karĩa garakinya junction uga wĩigĩrwo junction stage ya Mũkũrinũ wakorwo na private means waingĩra barabara ĩyo ya kĩrĩa ya matangi rĩ ũgũikũrũka biũ
ukirora on your left side wikoroke nginya haria urikora kibao giakwa kinyitanite na kia ICK na kia ICK theta na kio giakwa ri kanitha itagwo Oasis of Faith and Righteousness Prophetic Ministry cie hamwe wakinya ukibao inire waingira na kabara kau ri kanitha ndukurigwo haria uri kanitha wi hau mbere niki wi hau uguo kibao ini woria kanitha wi ha Oasis ni ukuona hau mbere ngiwa moya murathi amen tuhoere turikiririe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku hinya waku ukaru waku we wi mutheru na Ngai utahotagwo ona korwo ngai ciothe ciaungana ona korwo acera ona korwo na biothe ya Jezebel ona korwo Jezebel na Ahabu no thamaki wao wothe macokanirira ona korwo ngai ciothe nginya icio ciarera-ini ciaharuruka itingitoria hinya waku na nikio wacitoririe hindi ya Danieli riria magaririe kunyita macokio ma Danieli o mari uthamaki-ini ucio wa thi ya roho ngai wakwa ni wa matoririe muthenya wa umuthi ni tuyo hotani wothe ni waku ni tuyo hotani wothe ni waku ni tondu nginya mucukani we mwene niwe wa mumbire ni umwe na kamenya uhuthu wake Jesu ngienda kumunina no umunine no ni umuigite ni tondu wa muthenya wa uru uria wigite ni tondu wa ndewa ria oru makuregire Jehova Ngai ni thengiu ni tondu ithuĩ ni utumite tugatuika a mwena waku ndambararia kairitu gaka moko-ini maku Ngai ni njui Saitani ni athuire kwanirirwo ni njui ni thiri nyingi muno twahithuria na kahithuria Jehova ni oya ati uguo kauga niguo na goka kwanirira nigetha gateithie ciana iria ingĩ inyitetwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya kahithwo nĩ thakame ya Jesu ndahoya kuhithwo niwe mwathani aingĩ manaumbũra ũguo kaumbũra makamanina no gaka gatigũthira gaka gatigũkua famĩlĩ yao gũtirĩ ũndũ mekuona ndagakaba na thakame ya Jesu twekunĩkĩria na thakame ya Jesu ndahitha rũgano rũu na thakame ya Jesu gũtirĩ ona ũmwe kũigua arĩ kuzimu gũtirĩ ona ũmwe kũmwĩta gĩcicio-inĩ kĩu metanaga na mũthenya wa ũmũthĩ ũguo kauga atĩ kamenyeire nĩ tondũ wa kũnjĩta gĩcicio-inĩ matikũnyona kana mone ngũgĩ mbica citũ citikumĩra ona ciakwa itikumĩra gĩcicio-inĩ ndakunĩka na thakame ya Jesu ndakunĩka ngũgĩ na thakame ya Jesu Kristo ndakunĩka njakiri na thakame ya Jesu Kristo tũkunĩka na thakame yaku mũrũ wa Ngai tũkunĩka na thakame ũtatũ mũtheru tũrigĩrĩra rũirigo rwa thakame ya gatũrũme tũigĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru tũrigicĩrie na twĩkĩre rũthingo rũraya na igũrũ o ũrĩa ũrarire Jerusalemu nĩ ũkũmahitha woi Jesu ndahoya kũhithwo nĩwe nĩ njũĩ mũcukani nĩ athũire nĩ kũmwanĩrĩra na nĩoĩ nĩ ndĩmũthũire koguo nake nĩ njũĩ nĩ athũire ũrĩa ndĩmũnyaraire na nĩ ethaga kĩrĩa kĩngĩnina ndahoya kũhithwo nĩwe Baba ndahoera ngoro nyingĩ kuohorwo iria ciothe manyitĩte mĩgwate ũguo kana gaka kanyitĩtwo Jesu ndahoya ciohorwo ciana iria nyite mĩgwate ciohorwo kũgerera rũgano rũrũ mwathani ndahoya ciana icio ciohorwo ndahoya biacara ciohorwo ndahoya ihiko ciohorwo nĩ mohorwo nĩwe Ngai we wĩ Ngai ũtahotagwo na tũtikainamĩrĩra Ngai ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũĩ ndũgũtũtiganĩria nĩ tũĩ ndũgũtũrekereria moko-inĩ mao ithuĩ hamwe na buratanĩtĩ ĩno yothe ya TV ĩno ya ngũgĩ mũthamaki ũrĩ tha tũhithe na thakame ya gatũrũme Baba nĩ ndahoya tumagarie tũkiumagara tumagarie ithuothe hamwe Jehova ndũkanareka matuone matikanatuohia barabara-inĩ matikanatuohia iroto-inĩ matikanatuohia toro-inĩ witũ matikanatũthitũre kana gũtũmakia matikanatũguoyohie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani arĩa megũkinyĩrwo nĩ wĩira ũyũ arĩa megũkinyĩrwo nĩ rũgano rũrũ wa mohora Ngai ngumo na goci gũkorwo irĩ ciaku tũtiũkĩte kwanĩrĩra nĩgetha tũmenyekane tũtiũkĩte kwanĩrĩra nĩgetha tũganwo tũkĩte nĩgetha ũmenyekana nĩ wahoraga ũguo ũrahorire mwana ũyũ Baba ũguo ũramuohorire na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mũico wa gũkonana na ũthamaki ũyũ ũramũnyarire na makagucania na kamarutĩra wĩra rĩngĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ ũthamaki wa matu-inĩ nĩ tũĩ mũtiethaga mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ thĩinĩ wake ũyũ nĩ ũthamaki wa Ngai ũyũ nĩ agũtungata Ngai ũguo aramũrutagĩra assignment icio na akahingia cia gũita thakame kũragana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũraga ũragaga magongona nĩ kũraga ũranaga mahinya mothe ma ndaimono nĩgetha ithe wa matu-inĩ ciana
ciana nyingĩ imenya nĩ kũrĩ Ngai. Ũyũ Mwathani ndamũrathĩra, ndahoya atĩrĩrĩ Jesu, nĩ tondũ nĩ ũmweheire na ũkamũtheria, gũtirarĩ wendo wake ndareyũĩ, no Mwathani nĩ wetĩkĩrire ahũthĩke nĩgetha ũhorithie mwana mũthenya wa ũmũthĩ wa mũciĩ ũrĩa ũkũmenya ma ona etĩkie atĩ Ngai ũguo nĩguo gũkoragwo, tondũ ithe wa matu-inĩ maandĩko marauga hau thĩinĩ wa Mariko 7 atĩ nĩ wohorire kairĩtu ka Mũbenike, ũyũ nake nĩ ũmuohorete na ũkamuohora kũna na ndagacoka kwa ngoma. Thakame ya Jesu ĩmũhithe na matikanamuone rĩngĩ, ũtũũre ũmũhithĩte na ũtũũranie nake, atũũre arĩ ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ, augage nĩ wamũkũrire kwa ngoma na ũndũ wa hinya wa gĩcoka gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya bĩba yaku kũrĩ TV ĩno, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhete Ngũgĩ bĩba, no ndahoya mũhe rĩngĩ, twahoya bĩba ya Ngai tũkĩaria kiugo gĩaku Jesu, twahoya bĩba ya Ngai na twahoya wega waku, ũhitho waku, ithe wa matu-inĩ ũgĩ igũrũ ritũ, ũtũtegũrĩre mĩtego yothe yao, niĩ kana Ngũgĩ tũtegũrĩre Jehova Ngai, tũtikamakore andũ barabara ona kana kũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twana twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you for coming. Nĩ twakena mũno. Sit as well. Njĩrĩ andũ aya nĩ ndĩragũra kĩa kanitha ndikũmerĩte nĩguo. Ngai wa muoyo amũrathime, na tũtirĩ tũrarĩkia kũgũra kĩa gĩa kanitha, nĩ hĩndĩ tũbatarĩte na tũihenya-inĩ by the way rĩa kũgũra kĩa gĩa kanitha. So Ngai wa muoyo angĩro mũteithia na mũhe mũrigo ũcio na mũhotithie gũtũnyitĩrĩra, ĩtikĩre gũtuĩka kĩrathimo kana patĩka wa kĩrathimo gĩkĩ, tukigura muthingi wa kigongona itore Ngai witu rigosho. Amen. Thank you so much. Thank you Jacqueline kwa kukuja. Si mambo iko sawa sasa? Asante sana. Thank you so much gagucokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithu thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Wĩraga maũndũ mekuona nĩ wa maigua mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ wega kũiguaga maũndũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa watũkana na mona kũu ũguo wahota kũmenya ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ndũgaĩtĩkĩre kuma thĩinĩ wa tabarĩra ũtaraikĩte, waraiki video ngũraga nĩ tũheaga mweke wa gũkũra na tũkenaga mũno hingo ciothe. Twagũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa tũnengereirie. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. No no gagũrikene atĩ Promito Limited meho nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe nĩ matuĩka ma kũgacĩra. Wĩ hau ũguo na wĩna kĩena nĩ ũkwenda gũkorwo gĩakĩrwo. Imagine this as easy as that. Promito marakwĩya kĩa gĩaku nĩ megũgwakĩra. Marakwĩra batara gũthiĩ kũrĩo, wathiĩ kũrĩo ũmonie kĩani gĩkĩ, wamonie kĩani gĩkĩ ũmere wenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa, wamonie nyũmba ĩrĩa wenda gwaka mũgatana hamwe nao, mũgatana nao mbeca cigana ũna, magũbandi 70% nawe ũkĩnjibandi 30%. Ici ingĩ ũrĩhagia oro kahora. Ĩtekena gũteng'era gwa Promito kahinda-inĩ gaka mena offer, tondũ hĩndĩ ĩno tũrĩ maraheana offer ya ciringi 100,000 kũmũndĩra wothe kũhingũra construction account. Wahingũra construction account gwa Promito ũkũheo ciringi 100,000 ĩgũteithĩrĩrie mwako-inĩ waku ũrĩa ũrabanga gũkorwo gĩaka. Wĩ hau ũguo na wĩna kĩena nĩ wenda gwaka thiĩ gwa Promito, nenda kwĩriga kĩea thiĩ gwa Promito, hena nyũmba wa mbiri nĩ kĩa kũrĩka thiĩ gwa Promito, mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo kĩani hamwe nao. Maigaga Promito Limited, delivering the promise. Na tukĩrĩkĩrĩa nĩ wega ngũrikane atĩ Terrain Africa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ na marakwenderia broti mwena wa Matu kũndũ gwĩtagwo Kanyonyo mita 300 kuma barabara-inĩ ya main highway. Broti ici kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwega. Ũngĩenda kũndũ kwĩ invest na kũrakora na ihenya mũno na rĩngĩ ũrenda kũiga ciringi yaku nĩgetha thutha wa mĩeri igana ũkendi nĩgetha ũkorwo ũkĩona mbeca, thiĩ gwa Terrain Africa. Broti icio marakwenderia mũigana wa ciringi 199 mĩeri warĩha cash, warĩha mĩeri 3 ciringi 230, warĩha mĩeri 6 250. Tateng'ena na ihenya kwa andũ metagwo Terrain, ũrĩhe kĩea maica maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na maũndũ maku mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩrũngĩrĩra na ũgĩe na mũciĩ waku wa mũgũnda na maũndũ maku magacĩre. Mahũre thimũ kũhetũkĩra namba icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, Ngai akũgitĩre na akũmenyerere na ciana citũ Ngai nĩ egũcigitĩra. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayu tigĩrĩ kĩndũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Nĩ wega.